Gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndamũgeithia eroreri a Kameme TV, ha marĩtwa nĩ George Maina, nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũikarĩri gĩtĩ na mũrũgamĩrĩri wa Milestone Institute, tũkoragwo kũrĩa mwena wa Thĩka. Nĩ college tũbundithagia kothi nyingĩ ici cia technical ya tondũ twĩ under TVETA. Okay. Thengiũ mũno na nĩ weka wega mũno makĩria. Ũngĩrora gĩcigo gĩa gatagatĩ mũno makĩria nĩ tũrakoretwo tũkĩona na kĩũria gĩakwa kĩambĩrĩria hau. Nĩ tũronete ũhoro wĩgiĩ TVET kuma thirikari yacokia ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko na kĩ na maũndũ macio mothe, tene cietagwo poly. Andũ aingĩ monaga kana gĩcigo gĩa gatagatĩ kũratuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna turnout ĩ thĩ mũno, andũ nĩo matarĩ marambia kũ embrace maũndũ maya, kwaga gwĩtĩkĩra grade ĩrĩa mũndũ arakorirwo akĩnyita nĩgetha akorwo akĩmĩrutithia wĩra. Hihi kũringana nawe na kũrĩa mũkoragwo, inyuĩ mũkoretwo mũkĩrutithia TVET wĩra atĩa? Ũrĩa ingiuga kũrĩa tũkoragwo twĩ mwena wa Thĩka, nĩ ũkuona kothi ici cirarehirwo nĩ TVET, nĩ kothi iria ũraheana skills, nĩ maũndũ marĩa ũngĩka na moko, ũndũ ngũkuonia ũrĩa ũgwĩka. Ta rĩu ũngĩrora korwo nĩ ũhoro ta engineering rĩ, tuge nĩ ta ngari rĩ, ngũkuonia ngari ĩno ĩthondekagwo ũũ. Na nĩ ũndũ ũrarora na ũgeka na moko. Koguo rĩ, ũcio ti atĩ nĩ kothi irabatara grade ci igũrũ. Na ningĩ grade icio rĩ, ũkwanjia hau, na nĩ kwĩna maweke maingĩ mũno ma mawĩra. Tondũ ta rĩu technical courses ici rĩ, ũngĩrora ta rĩu rĩ, ona Kenya in general rĩ, andũ arĩa mena kothi icio rĩ, nĩo mabathi ma wĩra nĩmo maingĩ macio ma kothi icio ciĩ thĩ. Ta rĩu ũngĩrora korwo nĩ ta mwako rĩ, ũkoraga wĩna supervisor ũmwe, but the technical team rĩ, mwĩna andũ aingĩ mũno harĩa. Koguo acio magĩte grade cia thĩ, ndakone ta agwĩte. Ona ũgĩte kĩndũ ona ta D minus kana E, nĩ ũra qualify gwĩka kĩndũ gĩtagwo artisan courses. Na ta rĩu ona ũngĩrora rĩ, Kenya twĩna industry ta mĩkawa, twĩna industry ta cia saruni, kwĩna inyũthi. Na ta ici inyũthi cia nowadays rĩ, they are very modern, eh? Wathiĩ harĩa nĩ ũrakora kwĩna andũ a gũthambia andũ, kwĩna andũ angĩ a kwenja. Na icio nĩ kothi ũngĩka ona wĩna grade ĩyo ya D minus kana ona E. Ta rĩu wathiĩ mũkawa-inĩ rĩ, kwĩna mĩkawa mĩingĩ mũno, nginya international. Nĩ ũkoraga hena andũ a service, hena production kũrĩa nĩ riko, na hena housekeeping. Andũ acio mena grade icio cia thĩ rĩ, nĩ mekũhota gũthoma kothi iria na mone mawĩra maingĩ mũno. Ĩĩ. Kaingĩ ũrakorwo ũkĩrora andũ marauga atĩ kothi kana gwĩka kothi icio makoragwo makĩona tarĩ kwĩgũithia kĩrathi. No warora ningĩ mũndũ ũrĩa weka kothi icio nĩona wĩra, we ũgathiĩ ũkarĩkia university na ũkarĩkia maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkaga wĩra. Ũyũ rĩ agakwĩta ũka tondũ ndĩrenda skill ciaku ĩ, ũka nawe ngũhe wĩra. Ta tũhe connection ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka aya mareka kothi ici na ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra in future ya bũrũri wa Kenya na arĩa nao mareka professional courses. Ũrĩa ingiuga, ta rĩu ũngĩona mũndũ nĩ a qualify gũthiĩ university, nĩ onaga ta atuĩka successful mũno, nginya akinya kũrĩa cukuru agatuĩka comfortable. Rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa arathoma rĩ, ndarakorwo e very serious na mathomo. No mũndũ ũyũ ũngĩ wagĩire grade ici cia thĩ rĩ, na aingĩra kothi ici cia technical, nĩ akoragwo e very serious na kothi iria. Rĩu nginya kĩrĩa arabundithio nĩ mwarimũ rĩ, nĩ ara concentrate so much, tondũ nĩ aramenya tondũ ndiagĩire grade iria cia igũrũ na ndĩrenda kwĩyethera kawĩra rĩ, agakorwo e very serious. Rĩu no ũngĩrora andũ arĩa mareka diploma, nĩ makoragwo makĩona mawĩra mũno, tondũ thikũ ici wathiĩ mawĩra-inĩ rĩ, andũ mathiaga magakũria nĩ ũthomete okorwo na wĩra kana nĩ ta wa journalism, na kũrĩa nĩ tũthomithagia journalism, agakwĩra atĩrĩrĩ, rehe maratathi, akamba agathiĩ through maratathi maku, agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũthomeire kothi ĩyo rĩ, Tageria nyone. Ĩka practically, ĩ nyone kĩrĩa ũrathomire. Ũgakora mũndũ wa diploma, agakorwo nĩ korwo nĩ ta kamera aroya, aroya mbica njega mũno. Nĩ wakora mũndũ ũyũ wa university, hatirĩ kĩndũ aramenya. Ona arakwĩra icio nĩ gũciona ndacionaga, no ndaci ndakoragwo serious e cukuru. Tondũ nĩ onaga ta grade ĩno agĩa rĩ, agĩa na highway ya nginya wĩra-inĩ. No mũndũ ũyũ wa diploma nĩ araruta wĩra wega mũno. Na ũrĩa ingiuga rĩu harĩa tũthiĩte, ta rĩu ũngĩrora mĩaka ĩrĩa tũgũthianga rĩ, andũ acio mareka diploma rĩ, nĩ megũkorwo mena maweke maingĩ mũno ma mawĩra, na ningĩ hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra rĩ, nĩ ũgũthoma part time. Tondũ ta rĩu diploma ici tũrathomithia rĩ, na examination board iria tũreka nacio mageranio rĩ, nĩ ũkũhota kũ advance na ũthiĩ wĩke degree. Ta rĩu ona mũndũ ũcio ũgĩte E, ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndagate mwĩhoko, nĩ wanjagia ĩyo kothi twĩtaga artisan, ũkaingĩra certificate kana ĩtagwo kana craft, kuma craft nĩ ũgũthiĩ diploma na hau nĩ ũgũthiĩ nginya degree. No angĩkorwo kĩroto gĩaku kĩarĩ gĩa gũkinya degree, mũico wa ũhoro nĩ wakorwo wakinya. Mr Maina, ũngĩrora market ũrĩa ĩhana thaa ici, na andũ aingĩ nĩ njarĩtie na mbeũ njĩthĩ nyingĩ, mũndũ arĩkia form 4 ũraigua makwĩra niĩ ndĩrenda kothi minimum nĩ mĩaka 2. Degree ciĩkuo nĩ cirekwo no cirahe andũ arĩkũ wĩra? Degree ciĩkuo nĩ cirekwo no citirahe andũ wĩra. Ũkona rĩu andũ aingĩ nĩ mara opt gwĩka kothi nini ya mĩeri mĩnini kana ihinda inini one wĩra, mau mangĩ agekaga baadaye as leisure kana maũndũ ta macio. Inyuĩ nĩ mũĩ experience ĩte maũndũ ta mau? Ĩĩ nĩ experience ĩte mũno no kona nginya mũndũ nĩ arahĩtũka rĩngĩ agetwo university. No akarega gũthiĩ university, agoka gwĩka technical course. Nĩ kothi ici cioyaga kahinda kanini. Ta rĩu diploma mostly yoyaga mĩaka 2. Rĩu eka mĩaka ĩrĩa 2 nĩ ekuona wĩra, tondũ umĩte hau diploma nĩ wonaga wĩra na ihenya. Ningĩ rĩ, ũgĩ compare bithi iria cirarĩhwo mwena ũyũ wa diploma na certificate rĩ, ciĩ thĩ, marĩhi maitũ me thĩ ndũgĩ compare na ma university. Rĩu mũndũ ũcio nĩ arenda haha, rĩngĩ no akorwo mũhuko wake rĩ ndũrĩ sawa mũno. Rĩu agoka ageka diploma, ona wĩra rĩ, agethomithia, tondũ rĩngĩ nĩ marenda gũkorwo me dependent, eh. Mũciari agũthomithia diploma ĩno ya mĩaka 2 rĩ, nawe kuma hau ũgethomithia hau hangĩ, tondũ nĩ ũgũkorwo wona kawĩra. Na technical courses, mawĩra macio nĩ mararĩha mbeca njega mũno. Ĩĩ. Na ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ anake anini mũno makĩria, mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩgĩa grade, tondũ kaingĩ wonaga arĩa marakumio mũno nĩ arĩa magĩa grade cia igũrũ, nĩ arĩa magĩa A nyingĩ, magathiĩ mathukuru mau mothe, no ũngĩbuatĩrĩra wega, percentage ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩteithĩka mũno nĩ nini. Hihi kũringana na inyuĩ, mũndũ abatiĩ gwĩbanga atĩa? We na experience yaku gũkorwo ũgĩbundithia kothi cia moko na kothi ici ingĩ ciothe, mũndũ abatiĩ gwĩbanga atĩa kuma kothi ĩyo athiĩ ũguo na atuĩke mũndũ successful? Okay, ũkĩanjĩrĩria kothi ici tũthomithagia rĩ, mũndũ nĩ ũhotaga gwĩbanga wega mũno, tondũ ona nĩ ũkuona duration ĩrĩa cirathiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathoma ĩyo rĩ, na nĩ kothi njega, tondũ warĩkia gũthoma ũkona kawĩra, kuma hau ũkaingĩra level ĩyo ĩngĩ. Na ta rĩu rĩ, nĩ tũrĩ part time classes na nĩ tũrĩ ta weekend kana ũgathoma online classes. Nĩ ũrona ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ wĩra nĩ ũkũhota gwĩbanga wega mũno. Ĩĩ. Na ũhoro wĩgiĩ mũno makĩria ici ciothe cirahũthĩka cia moko, ta rĩu andũ arĩa maranyitire E, arĩa maranyitire D, nĩ tũraiguire gũtirĩ ũhoro wa gũcokera na maũndũ marĩa maingĩ. Ona mũndũ acokera, kaingĩ ona wĩna ũrarĩ na D ndũkwambatĩra mũno. Mũndũ ta ũcio abatiĩ kwambĩrĩria ta kĩ ũguo? Nĩ kothi cia moko, mũndũ arendaga rĩngĩ gwĩka nursing kana kĩ, kwambia harĩa certificate yahota gũkorwo ĩ nditũ. Hihi grade citwaranaga atĩa na course different? Ta rĩu ũrĩa ngwamba kuga nĩ atĩrĩrĩ, grade ici rĩ, kũringana na grade ĩrĩa wagĩa, alafu rĩ, ningĩ nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo interest. Interest yaku ĩ kothi-inĩ ĩrĩkũ? Ta rĩu rĩ, ũngĩrora kuma D minus gũthiĩ na thĩ rĩ, ĩyo nĩ E na nginya drop out cia high school kana mũndũ warĩkĩirie KCPE. Hena kothi ĩtagwo artisan. Na alafu rĩ, rĩu wathiĩ hau igũrũ igũrũ kidogo rĩ, kuma D stand rĩ, gũthiĩ nginya C, nginya D plus rĩ, nĩ ũgwĩka certificate. Nayo kuma C plain na C minus rĩ, nĩ ũgwĩka diploma. Nĩwona rĩu ũngĩkorwo ũgĩte grade ĩmwe ya hau rĩ, nĩ ũkũhota kũrora ũkwanjĩrĩria ha. Ĩĩ. Oh, bas ngũgĩciria nĩ ũrĩa nĩ mũrutwo abatiĩ o gwĩbanga ũrĩa angĩhota gwĩka minimum course ĩngĩ mũndũ angĩkorwo akĩyandĩka nayo, kana nĩ ũhe example cia kothi ta ithatũ iria mũndũ atĩ wathoma no ũkorwo ũkĩyandĩka na minimum time ĩrĩa angĩkorwo akĩhũthĩra, tondũ ona kũrĩ aingĩ marauga, mũciari, handũ ha gũtũmĩra mbeca icio ciothe kũrĩa rĩ, njĩka ABCD nyambie gwĩteithia. Ta rĩu ũngĩũka rĩ, nĩ ũgũka wĩke kothi na mwaka ũmwe. Kothi ĩyo ya mwaka ũmwe ũguo rĩ, nĩ ũkũhota kwĩyandĩka. Alafu nĩ ũĩ kothi ici tũbundithagia no wethe wĩra na no wĩyandĩke. Koguo rĩ, to nginya wethe wĩra, no ũrĩkie wone atĩ nĩ ngwĩka wĩra gakwa kanini haha. Koguo within one year nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩiga kawĩra gaku kana ũkĩandĩkwo na ũkaruta wĩra wega mũno. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa plumbing, ũcio nĩ ũgũka wĩke certificate, nĩyo ĩratake ta one year. Yatake one year rĩ, nĩ ũkũhota gũthiĩ ũrute wĩra na kana wĩyandĩke, tondũ ta thaa ici rĩ, plumbing nĩ ũkũgũra rĩrĩ o tools nini na ũhote gũkorwo nĩ ũrona mawĩra, na ta thaa ici manyũmba nĩ marakorwo maingĩ mũno. Tondũ ningĩ mwena wa thitima, nĩ ũka wĩke certificate ya thitima na ĩroya mwaka ũmwe. Weka na mwaka ũmwe rĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna wĩra mũingĩ, tondũ mawĩra nĩ maingĩ mũno me bũrũri ũyũ. Hihi nĩ mũhe anake anini mũmaragĩria na njĩra ĩrĩkũ ũhoro wĩgiĩ kwamba kwĩĩtĩkĩra, kwamba gwĩtĩkĩra wĩra ũcio araruta, kwamba kwenda ũndũ ũcio egũkorwo akĩruta ta mentorship? Rĩu rĩ, thĩinĩ wa Milestone nĩ tũkoragwo na counseling na tũgakorwo na career guidance. Hĩndĩ ĩrĩa woka rĩ, ta rĩu ona thaa ici nĩ njũĩ na kũu nja rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno marĩkirie form 4 na nginya kwĩna aciari. Mũndũ ũcio ndĩramenya atĩrĩrĩ, grade ĩno ndĩragĩire rĩ, ingĩka kothi ĩrĩkũ kana ingĩka atĩa? Rĩu nĩ tũmeraga magatũcerera. Moka rĩ, tũgaikara nao thĩ, tũkamũria, we rĩ, passion yaku ĩkoragwo ĩkĩ kana interest yaku ĩ mwena ũrĩkũ? Twarĩkia kũmũthikĩrĩria rĩ, nĩ tũkũmotaga kũmũ guide na tũmuonithie nginya kothi ĩno twakwĩra wĩke rĩ, nĩ ũkona wĩra kũndũ kũna na kũna na kũna. Na ningĩ akĩrĩkia kothi nĩ tũmethagĩra kĩndũ gĩtagwo attachment, nĩgetha akona atĩrĩrĩ, kothi ĩyo arathomio no okorwo nĩ ya mwaka ũmwe rĩ, nĩ ĩramũteithia. Ĩĩ. Oh, haya, ngwĩciria nĩ ihinda ritũ ndĩrerwo nĩ gũthira rĩrakorwo rĩgĩthirĩrĩkĩra. Na hihi kwa ndagĩka ĩmwe tu, ũhoro wĩgiĩ kothi ici ciothe na advice ĩrĩa we ũngĩhe ayuthi, we wĩ ta Maina, wĩ ta George Maina, advice ĩrĩa ũngĩhe ayuthi, na no nyende ũmarore haha. Ĩĩ. Ũrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, ona ĩkorwo ũgĩte grade ĩrĩkũ ĩyo rĩ, wĩĩtĩkĩre, ndũkemene na ndũkeire, tondũ grade ĩyo ũragĩire rĩ, nĩyo Ngai arakũheire. Rĩu kuma hau rĩ, mĩhũthĩre, ona tiga gũcoka na thutha, atĩ gũcokera cukuru, mĩhũthĩre kothi ĩyo na nĩ ũgũgũtwara kũraihu mũno. Kĩu wendaga gũkinyanĩria hĩndĩ ĩmwe rĩ, kĩroto gĩaku no nginya gĩgakinyanĩra. Ĩĩ. Na Facebook wanjĩra nĩ muonekaga? Nĩ tuonekaga Facebook. Facebook nĩ ũgũtuona twĩtaga Milestone Institute of Professional Studies, nĩ ũgũtuona Twitter twĩtaga MIPS College, na nĩ ũgũtuona nginya na Instagram twĩtaga MIPS College. Na no ũtwarĩrie, thimũ citũ nĩ 0722 972 438. Na ngũgĩciria anake anini na mũno makĩria Thĩka nĩ taũni ĩrakũra na njĩra nene, anake aingĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ mararega kwamba kwĩĩtĩkia. Mũndũ nĩ eĩtĩkie na ahũthĩre grade ĩrĩa enayo arute wĩra, tondũ ithuothe tũtingĩtuĩka marĩgĩtarĩ, tũtingĩtuĩka njeci, tũtingĩtuĩka maũndũ macio mothe. Kana ũkuga atĩa? Nĩguo ingiuga, tondũ wa rĩrĩ, tũtingĩiganĩra atĩ gũtuĩka ta ndagĩtarĩ, koguo wauga koguo kwĩna mawĩra maingĩ mũno maratũbatara. No nginya mũndũ etĩkĩre harĩa position ĩrĩa wekora kana grade ĩrĩa wagĩa rĩ, ũkanjĩrĩria hau na nĩ ũgũthiĩ kũraihu mũno. Ĩĩ. Koguo rĩtana rĩrĩ rĩa thirikari, tũkĩrĩkia biũ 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 biũ, rĩa TVET na kĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithia tũkĩhe like span ya mĩaka 5, mĩaka 10? Nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithia mũno, tondũ na hau thutha thutha ũngĩrora rĩ, nĩ ũrakoraga twĩna andũ aingĩ mũno mekĩte kothi icio cia igũrũ, mekĩte kũu university, no the technical team rĩ, ũgakora hatirĩ. Tondũ nĩ ũgathiĩ ũgakora supervisor twĩ nao ta 10, no mũndũ ũrĩa ũrendeka technical team tũtirĩ nake. No tondũ thaa ici nĩ tũramathomithia mũno rĩ, na twĩna arimũ mena ũgĩ mũingĩ mũno wa kũmathomithia rĩ, in years to come rĩ, nĩ tũgũkorwo tũbalancĩte wega ũhoro wa mawĩra macio. Ĩĩ. Ndagũthikĩrĩria wega, kĩrĩa niĩ ndauma nakĩo wĩra, onakorwo nĩ tũtikarore wĩra ũrĩa ũrakũiga, kana nĩ wa gĩko kana nĩ kĩ, wĩra nĩ wĩra, bata nĩ mũhuko. At the end of the day rĩ, kwanza wĩra ũcio rĩ, ũcio marona ta wĩna gĩko rĩ, ũrĩhaga mbeca nyingĩ mũno. Tondũ ona ũngĩthiĩ gũkũ nja rĩ, ũthikĩrĩrie andũ acio mararuta mawĩra macio ma technical rĩ, ndarekĩra thuti no, that is not a white collar job, eh? No at the end of the day, mbeca iria nacio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ, ona nĩ ndĩ arata manjĩraga gĩcimũka tũrĩe kanyama. Ũkaigua nĩ engineer no nĩ arathondeka mbeca nyingĩ, no Thank wĩra you wake mũno, Mr George, nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Mũrĩrĩ wa Kameme TV, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ndereti itũ ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na mũbango wothe wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia ũtukũ, Members Day, mũthenya wa Friday. Na ngũkĩhoka rĩu okorwo nĩ kesho ũrathiĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ũreharĩria, no ndingiumagara ndingĩaga gũkĩendekithĩria mbathi ĩno, ingĩaga kwendekithanĩria, ndiũĩ bũrũri ũrĩa ũngĩikara kũrĩ Elizabeth Njeri kana Kache kuma o harĩa miti mingi agoka ũguo, agoka Nairobi, na Ngai agagĩkorwo akĩmũrĩka. Happy birthday, mwĩrori wa Kameme TV, gĩa na ũtukũ mwega, Ngai akwende. Kũrĩ arĩa othe makinyanĩria tabarĩra ĩno, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra. Njĩtagwo Gĩcimo, kana mũndũ wa mbere kũũraga mũrũthi mũkuũ na gũkama njogu. Kwaheri.